Mbura ĩgĩthiaga na mbere na kura guothe bũrũri-inĩ, Akenya marorio kwĩyũkia mweke ũyũ kũrikĩra ũhandi-inĩ wa mĩtĩ nĩguo kũhukia morũrũ ma ũcenjia wa rĩera ta mĩiyũro na kwĩhĩrĩra kwa ng'aragu. Ngĩenda kwĩra Akenya, opportunities itiũkaga maita merĩ, na twĩna opportunity njega mũno tũhetwo nĩ Ngai tondũ kwĩ mbura, kwĩ mahinda mangĩ twanahanda mĩtĩ kwĩna riũa, na tũkagĩa na wĩra mũritũ mũno wa kũmĩitagĩrĩria maĩ marĩa ona rĩngĩ matakoragwo meho. No ingĩra Akenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda metĩkĩre o mũndũ ahande mũtĩ kana ahande mĩtĩ, na tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ahande mĩtĩ ĩigana ta mĩaka ĩrĩa angĩenda gũtũra thĩ ĩno. Kenya mahande mĩtĩ na metĩkĩre tondũ rĩera nĩrĩcenjetie, twĩtĩkĩre kũ reverse climate change na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Hena bata mũnene mũno wa Mũkenya wothe harĩa arũma akahanda mũtĩ. Ta rĩu tũhetwo mbura nĩ Ngai, mbura ya burĩ, mũtĩ ũcio wahanda ndũgũtinda ũgĩthumbũka na gũitĩrĩria maĩ, kwoguo nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũhetwo mbura nĩ Ngai tũhande mĩtĩ, nĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩrateithia mũno ũndũ wĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ mũĩ twĩ kĩhinda-inĩ kĩrĩa na gĩthũngũ tũreta climate change, na kwoguo rĩrĩa tũrahanda mĩtĩ nĩ tũragitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũtitũ-inĩ wa Kieni mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, anyiti itemi matongoretio nĩ arutani na arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina, o ũndũ ũmwe na kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Gatũndũ, manyitanĩire kũhanda mĩtĩ 4,000 makĩhoka nĩ gũteithia hanene kũgitĩra ihumo cia maĩ na kũnyotora mũingĩ. Twahanda mĩtĩ ta ĩno tũrona haha, twahanda mĩkindũri, nĩ twahanda mĩkoe, nĩ twahanda mĩũũ, nĩ twahanda mĩiri, mĩtĩ ya kĩmerera, na twahanda mĩtĩ ya kĩmerera tondũ mĩtĩ ya kĩmerera nĩ ũrona harĩa tũrĩ twĩ mũtitũ-inĩ wa kĩmerera, na kwoguo tũtingĩũka kũhanda mĩtĩ ya gũka. Mĩtĩ ya kĩmerera nĩwe menyerete rĩera rĩa gũkũ. Ona kũrĩ ũguo, Akenya morĩtio gwĩkĩrĩra makĩria ũhandi wa mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũcokia riri wa mĩtitũ na ihenya, ũgethi wa mĩtĩ makĩria mĩtitũ-inĩ ĩkĩrĩkana nĩ ũgwati harĩ rũciũ rwa bũrũri. Ta Gatũndũ Water nĩ tũkoretwo twĩna initiative ya protect the environment nĩ ũndũ wa source itũ ya maĩ yumĩte mũtitũ, na kwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo na deforestation, na deforestation ĩyo nĩ ĩtũmĩte tũkorwo na ũnyihu wa maĩ. Koguo ta Gatũndũ Water nĩ tũtĩkĩte initiative ya kũ make sure nĩ twa put back the environment in its own kũringana na ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha maĩ matige gũkorwo mena ũnyihu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngima wa Mũgo.